Gitagwo Mucendo wa Githeci na wa Ceke. Nyumete kundu gwitagwo Thigio Ndeia. Ngoragwo ndi director kambuni ya thirikari itagwo Konza Technopolis. Maundu maya munene muraigua kiugo horo wa digital hub na computers. Ithuĩ kũrũrio igaturehe computer no kurehe tukurehe anake mathome. Thengio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ongorwo nĩ nyona njĩka ũguo na niĩ njĩtagwo Maina wa Limuru. Ĩno ciũke nĩ wageithio nĩ Maina wa Limuru. Maina wa Limuru gwitũ nĩ kũrĩa Limuru na ngoretwo ndĩ director kũndũ gwĩtagwo Rap Fund na nĩ thengiũ mũno andũ a Gatũndũ nĩ kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ wĩtagwo Karuria. Ngai wa muoyo amwende na mũrathime. Asante sana. Mwathani agocwo. Andũ a Gatũndũ mũrĩega rĩngĩ. Na niĩ ngetwo Emma kana Wangari Mama Muiko. Na niĩ ndĩ director wa Kenya Industrial Estate. Nĩ niĩ nũgamĩrĩire bottom up. Bwana Yesu awabariki. Na mũndũ ũtarĩ mũndũ. Jesia ndĩmũreheire onja o harĩa mũrĩ. Aya, wapi makofi Mama Muiko? Asante. Mwathani agocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mercy Karemi, nyumĩte Gĩthũngũri na ndĩ director board ya Kenya Dairy Board. Nĩ ithuĩ tũrarora maũndũ manyu mairia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Mwathani amũrathime. Nĩ ũrĩ mũndũ? Nĩ ndĩ mũndũ. Nĩ ũkwenda ũngĩ? Mwathani agocwo. Nyoni na guoko. Nĩ mwendete kũrũria. Oyo muthuri murata wakwa muno. Ni njĩtagwo Mheshimiwa Jaki kuria kũrũria aimĩte Ruiru. Ni ndarĩ kanjũra mbere kũrũria gĩũka na tũramũhoera kũrũria athiĩte na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Karuheni ka Mheshimiwa Jaki ari mbere wakwa na nĩ ngĩũka thutha. Nĩ thengiũ mũno Mheshimiwa witũ. Mũrĩega mwena ũyũ. Mwena ũyũ. Nĩ Councillor Kamau wa Mwago. Nĩ ũhoro wa mbere kũrĩa Gĩthobokoni na wa mũico. Director wa itinga rĩtagwo Gacege na chairman wa Gacege. Andũ aitũ ngwenda kũmwĩra ũũ. Ĩkamagwĩra ĩkĩ? Na mũnjokerie wega. Ĩkamagwĩra ĩkĩ? Ona ngĩkũra ringĩrĩire atĩa? Wetereire nĩ ũgamĩkama na wĩna kagombe ũrakama ikombe igĩrĩ. Afadhali ũkame kagombe karĩkũ? Tondũ ĩno ringĩrĩ no ĩke atĩa? No ĩhune na ndĩgeka atĩa? Na ĩkuhune no gekamagwo. Ndamũthaitha mũreke tũkame ĩkĩ? Ĩyo ĩ njoku na kinyia hau rĩ. Macio no wega tũthondekerwo mabarabara na kũrĩa kũngĩ. Nĩ thengiũ mũhe Mheshimiwa. Nĩ mwakena nĩwe. Mũhũrĩre ikaruheni kamwe tu. Thank you very much. Eta Kamau wa Mwago, former councillor, deputy president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ akinya. Wĩkũna ndekĩra igoti. Mũnene nĩ eka atĩa? Akinya tũkuga mathĩna maitũ. Nĩ mũkuga kana ndĩmugĩre? Nĩ mũkuga kana ndĩmugĩre? Ndĩmugĩre. Nĩ mũgũ support. Nĩgetha amaigue we na akĩagĩtwĩre make. Nĩ hega. Na nĩ ngwenda anyitwo ũgeni na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩrĩu wega biũ. Nĩgetha ngĩmwĩra andũ a Gatũndũ North akaririkana kũu nĩkũ na agatũteithia. Hau nĩ hega. Rĩu ndĩratũgeithio nĩ mũmbunge mũnene agĩkinyaga. Wale wanaenda kusalimia boss na naona tuko na MCAs tumalize. Me handũ igegania mũndũ wothe wa igegania guoko igũrũ. Andũ igegania kameko no inyuĩ tu yale Mang'u kaba tũngĩthire Mang'u. Me handũ igegania yale marugamite ni yako. Inyuĩ mũrĩ akũ?
Ateko Ategatanga Oko we wa Gatanga gate ne hikure Oko ne no thitheri Oko we wa Gatundu South wambie kuringa Deputy President yagathie kwanyu Sadi umuthi ne no thitheri twi hamwe Meha githobokoni githobokoni mwe guku ninyi mutakoragwo na bara Ngai muthenya umwe ma Ucio ni Deputy President Tabai muhorere inyuothe Ni mwahorera Ni muhorerete Ucio ni Deputy tukwaragia nake Ugai Nona tondu tukwaragia nake ri Ugai Thomeire thukuru ya Gakowe Primary na gathie day Gakowe Secondary na ngwaragia na Deputy kwe Ngai kana gutiri kwe Ngai kana gutiri ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai uyu ti mwaganu wa mwihoka wihokeku wake ti wangu very good, very good. Katuga ijore uri mbunge wa Gatundu South. Mbunge wetagwo Mo. Wapi makofi ya Mheshimiwa Kagombe? Gukoretwo na bara nene guku Gatundu. Ugai tondu mbia cianyu muratoragĩra Kagombe cia ofisi ya migunda. Turahingũra itu murathiaga igoti gwake turahingura turageraga ibande kwao turahingura Huduma Center riu marakarite muno riu twenda kumatigira nginya ritwa matigwo me Gatundu tuikarie kana ndi atia goti kwa kururia wapi makofi ya Mheshimiwa Kagombe na henagia ndararugama president 2042 Mangu ndona irorire haha etugo Mangu eko Mangu Mangu mwekuo igegania mukire mwikara haha mwehitha na atumia mwehitha na atumia aidi baile kururia kotane tana uthire kanitha woya atumia wale bishop wale atumia aidi peke yake we haha ani ondo igegania ri haha moya ne rorethia haha moya kaigegania riko arigegania meha kwa kururia ni Gakowe mekwa ndo Gakowe mwe haha na haha hena Gakowe andu agacage meku wa mwago ni uma haha na tutugataga macani nake andu agacage me guku uthi na andu agacage guku mwe guku gacage very good ni atotiga kuna andu akango guku kango mwe haria kango very good kango
Very good. Gotire na andu amiri ndona cege wa ngonyo guko. Eko cege wa ngonyo. Andu amiri na andu agetua bamwe guko. Kwena andu amatara. Kwena andu amariire guko. Andu akairi. Kwena kairi. Twai mo andu akairi ndimuone. Mureige. Guko ni kwega kururia guko ururithia kururia. Haya andu agatu ndoro muriega. Muriega ringi. Ona ndi mwega. Not ni mwega. Ni mwathani mwega. Ni Jesu mwega. Na nio tukinyanirie muthenya wa umuthi na tugoka hana ndakena muno guka kumukora na mwena thayu na muri athaka mwe andu mena riri. Gwiciria inyuĩ nĩ inyuĩ mwe kururia. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwe ki? Ani mwakenia muno. Kuria gwitu muri moria tuciaragia maundu maingi. No ni muwi thirikari ni ri bata. Ka muti uyu uguo. Inyuĩ nĩ muti kwende andu akango maratwira ati tukinyagia bara yoka kuringa tukatinia. Muti uyu uguo. Riu mundu uri kuhiriirie thirikari muno gukira andu aria angi. Nona mararirie nginya haha na microphone makaragia na munene wa bururi ati deputy. Riu mundu uyu mumunyitirire. Ni mukumunyitira. Ni mwendete kururia. Mwendete kururia. Ni aroragia kaundu kamwe tu tondu nguria mahinda maikarite. Aya. Wenye wa mama wako wapi? Atumia aria maroya munene meko. Muko wapi? Jipangieni hapo ni kufika nafika mahali pamoja. Alafu mheshimiwa anaendelea mpaka amalize. Deputy President akinya toko ina rwimbo na Samirogo nikiwe haha. Are we together? Akikuja atakuja tumulaki, tukimsalimia hata kaa chini, atakuja hapa kwanza. Tutakuwa sisi wote tumesimama. Tuihamwe. Nimwanyita. Nimwanyita. Nehega. Acoke ikarethi. Sawa sawa. Oyo ngumutinetie tondu ni mai junior. Ni ndi arathurirwo ria mbere. By the kururia hau athuritwo tuguthurwo athuritwo. MCA ni mo MCA ni guthurwo. Ni guthurwo. Ndari wa uthukio ndaririkana. Haya. Uko niko kwarua. Uko niko kwarua. Mike Roa. Na wako huku. Haha. Na Ruejera auma Eldoret na ni aroka. Ani maroka na mundu wetagwo Gatutura. Ni mumwe. Machete. Na Machete ajirire ndimucokerie ngatho inyuĩ andu igegania. Ati arerirwo wĩini-inĩ ni mundu gwitwo Roa. Ati ngita gukunya abudithirio ni Roa. No ni ajirire maundu Roa aragia wenda hota kwaria ati Roa by the ati Roa no ari wa kanitha. Ona no wa kanitha. Oni ni wira akoragwo. Ni methere. Maundu mauga ni methere. Ona wa kanitha. Ni okay. Ona ndi wa kanitha by the ndari nduike father. Ukihigicana kidogo ndathiite kule seminary ndariku miakena ndageretie ndongimeha makihigica kidogo ngaragana ikiwa ni wega ndera kumwira maundu meri to ndahota kwa gucoka handu haha. Undu wa mbere thirikari ino ni ithuĩ twethire kana ti ithuĩ twethire? Ni mwokĩrire kana mũtiokĩrire? Na tũgĩthura thirikari. Thirikari ĩrĩa twathurire rĩ nĩ mũreheire igoti gũkũ. Mĩgũnda mũrathiĩ gũkũ kwa lands gũkũ. Kĩbandĩ mũragĩra gũka Mwangi. Driving license nĩ gũka Mwangi. Maũndũ no tũtũire gũkũ. Ĩtiguo. Haha mwena ĩtũho haha mũthuri mũrata wakwa wetagwo Kariũki wa Mũirũrĩ. Ũtũire kwĩna nene gũkũ.
kururia roka maundu mothe aramarehe guku Gatundu North na nginya ne arehire ritwa ati murenda ndaigua ati ni muracenjia ritwa ati murenda gwitwa ati inyui ate Chania mutienda gwitwa Kamwangi constituency Chania. Haya, turaiguithanirie na kururia na turandika marwa na turauga tucenjie constituency kuria tutigwo na ritwa ritu Gatundu na inyu mutigwo na ritwa renyu Chania. Hau ni hega tondu ndirerirwo atiri ni muheshimiwa wanyu ati gutuika maendeleo moka Gatundu ri matikinyaga guku mathia matigawo mwena uria ati gwatuika ni Gatundu yaheo maendeleo niguo katiguo. Haya, tondu deputy president ni akinya ndenda kuga maundu meri tu. Thirikari ino ni ithu twamiethire tugiukira rucini tene ni mukwenda tumehe ngongo tumionie mugongo ni mukwenda tuonie thirikari mugongo tuikare haha turumie nyambo tuthereme na thirikari ino mwathurire kururia ewa independent no tondu no mwana mugi agiuka akimenya independent uria mekaga atia ayuka akibanga raini na riu ndirona mbere nginya ukite akaenda kunduga aria tutari o athuri ra thirikari ro kungira. Haya haya reke twambe tukaribishe deputy president.